tuhikanagia nĩ ũndũ wa ciana tuhikanagia nĩ ũndũ wa wendo ciana ciukaga cirĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Rũu nĩ rwake Dennis Mutara na niĩ makanjĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ twendi mũthenya thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua handũ hegwĩtwo Mũcorui haha thĩinĩ handũ hetwĩtwo Gatitũ. Amina Kenya twĩrĩga gũthiĩ nao kũndũ gũgwĩtwo Moro tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa we wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhanda waru yaku. Rĩu nĩ tũkaga tũgabuatĩrĩra tũmenye atĩrĩrĩ hihi arĩmi a gũkũ mwena wa Nyandarua rĩ nao makoretwo magĩka atĩa. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ wendo mũingĩ tũroka gũkũrehera tũgĩkwĩraga tũtikanagia nĩ ũndũ wa wendo ciana ciũkaga nĩ ũndũ twaririe tũtietinda haha iye. Haya jambo ũhoro wanyu mwĩconjo no kũrĩma nake mũrĩmi nĩ we haha jambo gĩkũmbũri kĩu nĩ gĩaku ona tũkwamba gũthongo haha good. Rĩu rĩ niĩ manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtaũ nawe ũkwenda tũgwĩte atĩa? Na nĩ manjĩtaga Kĩbũthũ kana John Kĩbũthũ wa Mũngai. Nona anake yakwa iyaya nĩ kũrĩmĩra mekũrĩmagĩra nĩguo watuĩka nĩ kũrĩkia mathaa nĩ mathire ko maruge mathiĩ. Okay athuri yaigua mũrarwo mũkĩrera mwena ũrĩa na ona ndĩ ndĩoka kũmũrĩmithia yes nĩgetha mũgĩkanjwo na ningĩ nengerwo ciakwa cia maitho aratia rĩu rĩ Wachirũ rĩ ta twĩre atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi rĩ wambĩrĩria atĩa? Ndanjĩrĩirie kũrĩma kwa baba mũnjiari tondũ arĩ o gũkũ Kĩnangobu nĩguo ndambĩrĩirie kũrĩma waru. No hĩndĩ ĩyo ngĩrĩma rĩ gũtiakĩrĩ mbegũ njega kwarĩ ĩgetagwo Nyayo na Kĩhoro na Ndicari nĩguo tũkĩheo nĩ mami na tũkĩanjia kũrĩma nĩguo. No twarĩma rĩ nĩ ciaheire challenge nginya ngĩra mũtumia nĩ ngũmũtiga njoke wĩra wa ngari. Ũndũ wa mbere ndiamenyete atĩ nĩ kũrĩ ataaramu. Ũndũ ũcio nĩguo wa mbere arĩa moĩ ũhoro ũrĩ no niĩ ndoka tondũ ndĩ mũgeni na ndaingĩrĩra ũrĩmi nĩ ndakĩheo mbegũ nĩ mami na ndonio kamũgũnda nĩko karĩkũ nĩko kau na ndanjia kũrĩma. In fact ndagethire anga ngonia 2 na nĩ ciathurirwo mũno tondũ mbegũ nĩcio ciarĩ nyingĩ gũkĩra waru. Rĩu tũkĩona ta tũkũhoteka nginya ngĩamba gũcoka wĩra-inĩ ũyũ wa ndereba. Wĩra wa ndereba nĩguo ndĩrĩ wĩra-inĩ wa ndereba rĩ mũtumia akĩona wakwa nĩ endete kũrĩma akĩnjĩra bado nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrĩmi na niĩ ndiamũragire ngoro tũkĩanjia gwĩka atĩa gũthiĩ thabarĩ tuoka rĩu twanyitana na ataaramu kabita ũyũ mamenyana na mũtumia wakwa na nĩ amenyithania nake anjĩra rĩu haha rĩ tiga gũte mbaũ oka twĩke atĩa tũrĩme nguonia ũrĩmi. Ngĩmenya nĩ ũndũ wa mbere nĩ ngorwo na mbegũ njega. Ũndũ wa kerĩ menye mũtaaramu ũyũ ndawa iria aranjĩra kana bataraitha ĩrĩa arahũthĩra. Angorwo handũ ndĩraruta ngonia 5 rĩ ndute ngonia twe. Wahotire atĩa kweheranwo na mathĩna mau na ningĩ ũkĩhota kuingĩra rĩu ũrĩmi ta biacara? Nĩ gũthikĩrĩria mũtaaramu ũyũ na ngĩmenya na akĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ demo na akĩndwara akĩnjĩra oka nguonia ũrĩmi ũrĩmagwo na ndarora ngona nĩguo na akanjĩra ndawa nĩ weno bataraitha nĩ weno nĩkĩĩ kĩngĩ ũragĩtinda ũkĩgeria. Tũrambire kũrĩma mwaka ũcio ũrarĩ ho wa 2020 nĩ tũrarĩmire ĩka 1 o gũkuona mũgũnda ũyũ nĩ rita rĩa kerĩ tũracokirie waru. Tũrarĩma na kabita akĩnjĩra nĩ ngũita bataraitha na mbere ya gũita bataraitha rĩ anjĩrire tĩri waku wĩna thĩna tũkĩamba kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo lime. Tũgĩcoka akĩnjĩra bataraitha icio ũrahũthagĩra tũtikũhũthĩra tũkũhũthĩra Agromaster nĩ tũtiakĩhanda kĩmwana nĩ ciamera tũgwĩka atĩa kabita. Akĩnjĩra nĩ ngoka kuona oka rĩ okire na ndawa ĩtagwo Bigo akĩnjĩra tũkũgũra maita maigana 3 na nĩma nĩ ũrona na nĩ tũrarĩmĩte ingĩ gũkũ na nĩ tũrendirie mbia njega mũno tondũ thoko nayo ĩrakĩrĩ njega. Ta nĩ tũringithanie hĩndĩ ĩrĩa ũtahũthagĩra bataraitha ya Amiran nĩyo twĩtaga Agromaster na rĩu ihinda rĩrĩa tene rĩrĩa ũtahũthagĩra Agromaster ũngĩkĩruta kuota ngonia 40 na ũrarutaga 10 no ũringithanie ndũngĩringithania. Ta rĩu ĩka 1 tũrarĩmĩte na kabita mũtaaramu nĩ ĩraheire mbeca makĩria 300 nginya thaa ici ndĩragũrire kamũgũnda ndirikanaga Kĩmiti. Kĩnangobu nĩ kũrĩ heho na tigania na heho rĩ hihi kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ũngiuga nĩ ĩkoragwo ĩkĩmũgũmĩra na hihi rĩrĩa yoka rĩ mwĩkaga atĩa? Nĩ tũrahandaga waru igathingitha ũkarigwo kana nĩ mbegũ njũru kana nĩ kĩ. Kabita ũyũ mũtaaramu oka rĩ akĩnjĩra nĩ tĩri na tĩri waku rĩ rĩngĩ wĩna acidity nyingĩ tũkwĩka atĩa tũnyihanyihie. Nĩho twahũthĩrire lime na ngĩona nĩ eka wega mũno nginya kũrĩa tondũ mũthingitho ndũkaga kũndũ guothe
ukaha mapati uguo ngiona waru ni cianyitana yona endu erorera Nindona. wona atire handu ngikora hahe muthingitho hagu atire Ii. niguo bataraitha ri tukwamba kuhanda na ya mbere oyo ya Growmaster Niguo. tucoke kwina ya gutopu Ii. yaruga taru teno ri ni gutopu mweri wetandatu ri niguo gugukina ngobu ukoragwo na heho iria njuru ona ti arimi aingi marutaga waru riu wahura Mbigo uricendanagia na ndawa ta Metocop Mbigo ni iguruta wira tondu ni gutigirira waru yaku ndina hia nayo Metocop ti gugicenjania ndugagituike ati wahura Mbigo Hihi ungienda kwira ari othe matamenyanite na murata uyu tureta Amiran hihi ta mere ungienda kumira atia tondu riu no mwaka mamenyane nigetha ndeto yawe yagirire no urime miaka 30 miaka 30 uturutuga wira wa tuhu niguo no ungimenyana na kambuni ya Amirani ndugate indo ciaku tondu mena ataramu ni maroka nginya ground kuria turi interior yes makarora murimi uyu ri challenge ire irakuhe ri ni riku makwira riu tiga gutumira Mbigo ritariro kahura ki Metocop ingi waru ino ri tugutumira raimu ritariri tondu mugunda ti mweru ni mukuru yes ungiakuigua mataro macio ri ona ta ugikorwo no wakiura hau no wora hey